Uko shule? Uko waidaka mwa akialia yake matano. Na tutikire kinyo nyumba kule yuraga. Mukera yake. Hoya. Aje no waka nyumba yo. Tuweka video twakire. Thank you the Facebook live. Ayakiriya terere. Tada kugira TikTok live. Kugira gusa. Kana nyo kugira. Thank you. Asante sana. Kaya dwagai. Nijito gwa karaja ka Jimmy. Na sio wa Promito ha ukoro ha. Na man Karito. Ni oguo twi haha oguo. Tuka kumugeithia. Mufuto koragwa. Ana akamuigua twi haha oguo. Man Karito Kakarito. Kakarito ka tuthio hari ari. Koro haha Man Karito geithie. Kogeithie masabiki maku haha oguo. Ni oguo. Kahaha. Kamwe no uyu. Okay. Thank you. Twina CEO wa Promito haha. Na ukahaha we Karito we. Rugama hugo gatagati uguo. Ni twakugeithia turi mwena uriku wa bũrũri witũ wa Kenya, ni tugukena muno. Tugeithie Man Karito tera ma fans we mwega. We mwega fans. Na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa we gwitikira gukorwo wi fan witu hawe na masabiki maingi muno. Tugeithie turi mwena uriku wa bũrũri witũ wa Kenya. Twina CEO wa Promito Mr Jimmy Kagoni, twina Man Karito twi haha uguo. CEO tambo tugeithie. Hai uhoro wanyu inyuothe tukwenda kumugeithia twi guku ni turehire mundu gwitwo Man Karito. Riu ni araumire kuria kioho. Riu ari guku wira-ini ni hindi arekira mahuti augire wira wake no wa ng'ombe. Ni aronire wira. Ari ho ciri mbeca cigana? Igire ni ndui. Ngiri. Urire hako mwiso wa mweri ngiri igiri. Mwiso wa mweri. Kamheho na gocigana ndire ramenya. Kone kinyu ithano. Kawambia kugaruruka. Tondu ni icoka nyongerere. Share the video. Kuraruta guku. Riu ni mahuti ndirekira ndona uria njikirite ngonia. Share the video. Ekonira tukwina ndumiri turarekereria muturito maigite ni mekwenda Man Karito oke Facebook. Share the video. Ekonira tuona tugeithie share the video. Wikure guo thi uri twi guku guo. Promito no murakanira. Thino turakira andu. Thino turathi na mbere na kuhe andu micii. Na aria angi nginyagia kumateithia. Nigetha magie manyumba ma gukomborithia ma guikara na maundu ma muthemba ta ucio. Riu twi musimu wa Christmas wa December. Na riu musimu ucio ni tukoretwo na offer ya 100,000. Mundu ukwenda kugia na mucii wake. Ungituika ni kuhingura account tari uguo ni tugukwea 100,000. Wow, ndahingura account kwa Promito ndaheo 1,100. Wona wahingura account kwa Promito. Na ithuĩ tukambĩrĩria gũgwakĩra nyũmba ĩrĩa ũkwenda project ĩrĩa ũngĩcagũra na no ũkorwo ti rĩu ũrenda gwaka no wona waingĩra rĩu wambĩrĩria gũsave we ũmenyage no tũgatara twaingĩrĩte mahinda marĩa magĩrĩire. Kũgũtũrĩra mũndũ angĩkorwo wendaga gwaka Promito makorwo me very easy. Bata nĩ ũkorwo wĩna kĩeya na mũthenya ũmwe nĩ ũkorwo wĩna itanya atĩ nĩ ũgakorwo ũkĩenda gwaka. Wathiĩ gwa Promito magwĩtagia 30% nawe ũkaruta magũbandi 70%. Ici ingĩ ũrĩhage oro kahora. Mafans maitu no mambiriria guka. Tugeithie hiyo kujeni share the video mafans mothe. Geithia arari. Tugeithie share the video tukinyira andu ingi muno tara kuongerereka. Karito rere mafans maingi andu othe rora magikira love nio mendete Man Karito na meguku uguo ta magaithie. Ramugeithie mafans magwito. Magwitaga atia? Mafans ya gwito. Magwitaga atia ndukimene maritwa maku? Gitagwo Julius Murito. Kwanyu ni ku? Gwito ni haha Thũika. Rĩu gũkũ nĩ kĩũreka. Warika rũĩ gũkũ nĩ wĩra ndĩraruta. Rĩu gũkũ nĩ wĩra ũraruta? Gũkũ nĩ wĩra ndĩraruta. Ũraruta wĩra ũrĩkũ gũkũ? Gwĩkĩra makonia mahuti. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũire wendete kũruta? Ũcio nĩguo nyendaga kũruta ngeyonera irio. Rĩu tera andũ arĩa marakwĩrorera haha ũguo rĩ ũranyitĩtwo nĩkĩ? Ndanyitĩtwo nĩ kũnyita nyitĩtwo na bangi.
weka wanyua bangi ndanyua bangi hindi iyo no riu ndinyuaga riu ukinyitwo ngitobora nduratobora kioho riu nikio ndi haha wira ndi wira riu nikio yandikitwo riu guku ni kana niguo roria jibi ka tiguo jibi mwathoma nake Jimmy twathomaga nake mathoma kirathi kimwe twathomaga kirathi kimwe ngicoka ngitiga we watigire niki o uguo kwaga irio muciĩ kwaga irio ukiuga atia ngiuga ndigane nakio ndĩrutĩre ciĩbarũa rĩu thaa ici rĩu ũraruta wĩra ũrĩkũ thaa ici thaa ici nĩ gũgĩkĩra mahuti wamba wanũgamia atĩ namba wanũgamia gwĩkagĩra ngonia ũkai andũ a Ngai ũkai share the video nĩ tũkwenda kwaria atĩ Karitũ rĩu aretwo Karitũ the farmer nĩguo aretwo rĩu nĩ mũndũ wa wĩra tatahia mahuti mamwe wĩkĩre hau ngunia-inĩ ũrĩa ũkũmekagĩra tatahia ũguo tũgakũgeithia mũno tũgakũnyita ũgeni mũno makĩria na tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũrĩa one Karitũ hau ũguo thutha rĩu Karitũ nĩ tũmũrehire gĩcagi rĩu thaa ici rĩu arĩrutaga wĩra wa kũrĩa wa gũtuĩra ng'ombe rĩu wĩra-inĩ thaa ici already mũcara-inĩ tũmũikairie athũkũme tũugire tũmũikarie athũkũme na mũraiga ngeithia Promito hena Aris aratwĩrore kũrĩa mwena wa London hena mũraiga nĩ atwendete mũno Jane Njoroge na arĩa othe makaiga nĩ maratwĩrorera mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tũgeithie twĩra wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya mani mũritũ arutire wĩra Karitũ gũkũ arutĩte wĩra mũno makĩria share the video my fans wetu thank you nĩ mani aranyoteire wĩra mwanake nĩ aranyoteire wĩra nangĩenda gũcoka thĩinĩ nĩ aranyoteire wĩra rĩkindĩre ũguo rĩu ũka haha ũtwĩre atĩrĩrĩ ũka kahanini Karitũ Karitũ nĩgetha wĩre mafansi maya rĩ atĩ wanyitĩta cokera rĩngĩ wanyitĩtwo nĩkĩ nyitĩtwo nĩ kũnyua bangi we nĩ ũranyua bangi ndĩranyua bangi na to kũnyua nĩ ũrendagia na rĩu nĩndiganĩte na ũhoro ũcio bangi wendagia atĩa bangi yendagio mũthogoto mauma mbeca cigana kĩbaũ ndendagia kĩbaũ bunda na rĩu rĩ kĩbaũ rĩ nĩ cigana nĩ ciringi mbaũni ĩmwe mũthogoto ũmwe risira nĩkĩ risira ĩmwe nĩyo kĩbaũ rĩu koguo nĩ wendagia ndendagia nawe wohe matungu wega nĩgetha ũgũrĩrwo kĩrĩa gĩtangĩka rĩu atĩ nawe wohe matungu nĩgetha ũgũrĩrwo koguo kwĩna mũndũ tagũragĩrwo o hatũ nini ndũngĩgũrĩrwo we nĩ ũrĩ wahanda bangi aca bangi ndahanda ndahanda nganyitwo nganyitwo mbegũ icio cikamera ngahanda nyingĩ biũ mũgũnda mũgima ngĩnyitwo wanyitwo gũgĩthiĩ atĩa wanyitwo to gũgĩtwarwo ndagĩtwarirwo toguo ndiratobora kĩo ndatoboreire maranjaũ hĩndĩ ĩyo waikaria mĩaka igana mwaka ũmwe mwaka ũmwe hĩndĩ ĩyo ndiaikarire mwaka ũmwe tondũ rĩarĩ rita rĩa mbere rita rĩrĩ ndĩrohetwo mĩeri mĩingĩ tondũ nĩ rĩa gũcokera ndohetwo mĩeri ĩtatũ ndohirwo mĩeri ĩtatũ ndaikarire mĩeri ĩtatũ ndatobora mĩeri ĩtatũ ngiuma rĩu thaa ici ũrohetwo rĩ mũndũ ũroria kana niĩ nĩ ndakũgũragĩra nyamũ ĩyo kana nĩ tũrĩ twanyua nawe nĩ mũrĩ mwanyua bangi na Jimmy aca tũtirĩ twanyua nake Jimmy ndarĩ anyua bangi no we nĩ ũranyuaga niĩ ndĩranyuaga no we ndenyue aca ndingĩenda ũnyue ndingĩenda ũnyue rĩu ngũkwenda ũtigane nayo biũ ona niĩ ndingĩnyua nĩwe kwenda ũtigane nayo nĩwona nĩ ndĩratũmagĩra ona niĩ ndingĩtĩkĩra gũtũmĩra rĩngĩ gũcokie thĩinĩ kaĩ mũndũ anyua bangi aiguaga atĩa aiguaga ũru ti njega wairũ nĩ gũtigana nayo biũ nyamũ ĩyo ti njega rĩu ũrarĩ kũ ndĩrarĩ Smeki Smeki nĩkĩo ũrekaga Smeki twakĩrutaga wĩra kũu na gũthoma na gũthoma Promito marutaga wĩra ũrĩkũ gwakĩra andũ Jimmy tera andũ Promito marutaga wĩra ũrĩkũ kana atĩ ũngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ Promito matutaga wĩra ũngĩ gwakĩra andũ nĩ gwakĩra andũ manyũmba na gwĩka atĩa na ũngĩhĩtio twarwo Smeki
Promito Kateri andå twekaga Promito nä njå må nyitithanagia andå Joseph Kinga nä ndakågeithia wä kå rä a ngathaya kå rä a rari ngeithä må no andå arä othe maratå geithia marä kå ndå na kå ndå arä a mwä kå rä a Texas arä a me gå kå bå rå ri-inä witå wa Kenya ngwenda kå må geithia må no karibuni sana tå rehire karitå gå kå nä getha ambä rä rie wä ra nä araumire kå rä a kä oho rä u arä gå kå wä ra arona tå kä må cerithä ria ne mbeca-inä tå må ikarä tie athå kå me toka wä re andå aya å rä rä hagwo mbeca cigana uka mani karitå rä u mani karitå rä u må ico wa mweri å raigire å rä rä hagwo mbeca cigana Ndigo gikinyerio igere iria ndireritwo. Uri rihagwo uri ho mbeca cigana mwisho wa mweri? Ngiri igere. Utoci twaritie. Uri rihagwo ngiri igere. Buda kana ni kuongererekaire. Ngiri igere mwisho. Ndaruta wira wega ndiongererwo. Ni koguo uri rihagwo ngiri igere. Rihagwo ngiri igere kwa kwambiririo na ngiri igere. Ndaruta wira wega nyongererwo. Ni koguo tarugama hau go Jimmy Promito turutaga wira uriku? Jimmy Yamone abiri ya kuruta. Yamone. Ukwera gondo njuaga. Ndoni te joyo ndo. Arata Jimmy. Mbere nä ndakågeithia må no Njeri waku nä ndakågeithia må no Zipora nä ndakågeithia må no andå arä a marä gå kå å guo Shanti Gamash nä ndakågeithia må no Peter nä ndakågeithia må no må no Muigai Kamita nä ndakågeithia må no andå arä othe må ratwä rå rera ithuä angä korwo wä na kä na nä å kwenda gwakä rwo ihinda rä a gwaka nä rä u angä korwo nä å rä kä a ũke tũkũhe 70% we twendaga ũrute o 30% na ithuĩ tũkũhe 70% na ithuĩ tũcoke tugwakire na njĩra citũ nĩ hũthũ mũno no gũtwĩra atĩ wĩna kĩa na to nginyagia ũke wabici-inĩ gwitũ no ũtũhũrĩre nginyagia thimũ 0729 506 506 0729 506 506 wona weka ũguo tarĩ mweri-inĩ ũyũ wa December twĩna discount ya ciringi 100 kũrĩ mũndũ wothe ũrĩa ũkũhingũra account na ithuĩ na mũndũ ũtarĩ na design ciake cia nyũmba Riu renda kuga atiriri mundu wothe utanyaga gwaka nyumba ucio ne mbabe ahori hanini mundu wothe wenda gwaka nyumba agioka gwa Promito arabatara oke gwa Promito oka gwa Promito ri ere Promito nini nyenda gwaka ndaima hau nikinya ri kunguhota ukorwo ngithie riu wona wakinya ugo na twa kuhingura account ithuĩ tuthiaga site visit tugoka tukona ku urenda gwaka na niki urenda gwaka nigetha wona twarikia gwika uguo ri tugacoka wabici tugathie tukaguthondeka tukwira tukaga Shanti Gamash imagine hena bro iga ati Jimmy nero bangi atigare reo ti njega emo drama ta kinuku hey na kwira masambiki ma Karitu ni maraiga Karitu abatie kurihwo mbeca cigana mutioka murutaga nake aya turathira mbere ko tukiruta wira wa Promito na tukaiga wathi gwa Promito ni hinda ria kuria gwakirwo na wakirwo mucie maundu maku ko rakirutithia munene waku wira we Karitu we kumuonia wira Rakia janta ni wacio Karitu riu eguku mucie ni tumurehire nigetha amenye wira oni ogu mafansi ma Karitu inyo muraiga abatie kuriho mbeca cigana we Karitu uraiga abatie kuriho mbeca cigana nderona igere we abatie kuriho igere maraiga arihwo ngiri igere. Haya, thank you so much tukagucokeria ngatho cia mwanya muno rino igwa horo wa Promito so tuthiaga site visit nigetha twika maundu ta meri kana tuthiaga gwika kuo maundu mana tuthiaga kuona site niko wana twarikia kuona site niko tugacoka tukageria gwika kindu gitagwo assessment ya topography ya ku turenda gwaka no ri hana
haya wona twarikia gwika uguo ri tugacoka tugathie tuka access ki urenda gwaka na tugacoka tukarora ginyagia materials kuria ciriumaga gwi kundu gutari mai gwi kundu gutari mahiga maria ma kawaida no ginyagia metho kuria me kurutwo macio mothe riu tuthia kuruta mawira macio mothe nigetha at least tuhote kumenya tuhote guthi guthondekera wabici tuthi tuguthondekera nyamu itagwo BQ tuthi tuguthondekera BQ tukona nayo iguka ta mbeca cigana tugakwira we urute 30% na ithu tugakwe 70% tugathi tugaguthondekera drawings kuria wabici na niui to nginyagio twike ati uraka hindio no hingure account no ubange guka baadaye uge atire nie ndahingura tari kwi mundu ngihingura account riu auge ndienda munjakire riu no ndrenda gutika advantage ya mbeca icio muraheana discount yo muraheana agacoka oke baadaye auge riu nie ndokite mweri-ini uria kwari discount iyo nayo no iguguteithia na mundu uke no menya hindi tugakwe ciringi 100 discount ya 100 na niyo 100 rimwe ri ni atia ingika uriku mundu arabata nigetha oke Promito mukoragwo mwena uriku tukoragwo kuria nyumba itagwo Pension Towers mwena wa Koinange Street nikuo tukoragwo Pension Towers mwena wa Koinange Street ugiuka ku haria ni ugutukora wabici citu ni kuiri no tugaga no twandikire ginyagia email ni info@promitolimited.com info@promitolimited.com no macio mothe ni maundu tungika kana tuhurire thimu 0729 ndona andu ingine maracimenya namba citu cia thimu 0729 506 koguo mundu oke kuria gwa Promito mundu wothe renda gwaka iko itanya ryaku ni ukorwo giaka utengere kuria gwa Promito namba yao i hau uguo ni 0729506506 ukaugira mafans maku horo weka karitu ri ni ndamurehera riri nyakwenda gatawa karitu gatawa ni ndakonera kamwe kari haha Faiza no ri hakuhi Ian ama Rubasi ebureta maji ri gatano ukunywa kamwe kunywa kamwe tamonani haha uguo nigetha oneke riri o Kamau amerete one uguo kuratukana yanyua dawa uranyua dawa niki inatumareria pati kunywa kamwe nigetha rucio ningi nywe kamwe tiguo anyua kiroko rucio kiroko o nikakurokerwo ta dawa iyo cio kwina andu maroria kana ngatumira kamwe kwina kana karitwe na mundu urorio kani uri mutumia ni mundu ukwenda kumenya hara kani uri mutumia asa dire no wende no nyende mutumia tatariyo ngienda ora kiria kingi no kiria kingi kweli wi wira-ini karitu arauga ni mundu wina kio muno we no ahota kuruta wira nigetha onage gia kuria ni mundu ungihota ora kiria kingi na kio kiria kuihura ni ndire na idaro atire idaro urorio mutumia ungienda uhana atia mutumia no jathera muiro kana tiguo ni muiro mukuhe kana muraihu muiro akorwo na ciana cigana ciana twana tatuiri uguo kana tutatu tiguo aikorwo wi hau na wina twana twiri na wi muiro niwe urethoneka aikorwo wi hau uguo wi muiro na wina ciana igiri uke karitu uka katurikiririe karitu kwiriria haha uguo nacokera ringi ungienda mutumia uhana atia mutumia muiro agikona twana twiri kana tutatu no mwega wa kamwe ona kamwe yo wina ciana mugwanja ciana mugwanja ndingihota ciana mugwanja ndingihota ndungikihota niki icio nĩ nyingĩ ona ni ngũgĩcoka njiarithie kĩ ngũgĩcoka njiarithie kĩ ukuri kwambia kũnyitana kaũndũ keho kũngĩenda mũtumia wĩna ciana cigana wĩna ciana mũgwanja agĩrĩirwo nĩ kũnengerwo ũũ ciana igĩrĩ wĩna ciana mũgwanja agĩrĩirwo nĩ kũnengerwo ũũ agĩrĩirwo kũneo ta njũkĩ nake no mũhinyĩrĩrie tondũ nake no agũcoka aciarithie kana tiguo njũkĩ angĩenda neo ta njũkĩ Faiza nĩ akwenda nake agĩe mũthuri nĩ akũbatara hau nĩ akũbatara reke njĩkĩra mahuti ti ũguo
Niguo. Asa ugo boro kiririe rege. Maugire horo mere ndimwendete muno. Ndimwendete muno. No kimere riu ni urarikirie kioho na riu wija ni ate ureka. Ndarikirie kioho riu gutiri undu ungi riu ni ndute wira gwakaga ni. Ni. Riu tha ici ri ni maundu mariku werwo gutigana namo. Kunyua bangi, kunyua thigara, no gatawata kau ndiheagwo ni kagoni kiroko. Ni. Ya utama mwiri uhorere. Ni mwiri uhorere. Ni. Okay. Baisa toka ha ndagika imwe nigetha ni uri njethera tukosi muda ikaranga itiguo kamwe na uyu oni uguo u ni ukoretwe mwarimu wa Karitu na ni amumagaririe nikio tarenda ko tangira kihikirie Baisa Baisa ni urero Uragire kuhikia Baisa ni Baisa ndingirahotire kumuhikia tondu turari kuu tutingigika mbere-ini ya andu maundu ta mau turaturaga ndoire kana tiguo Baisa riu mwenja ona riu uguo turi nja ni njethera kairitu kanini kana tiguo ni kairitu kanini Ndogoda ina ciana mugwanja ndingira mundu ina ciana mugwanja ni nyingi sawa no kaura riu atigake bangi na thigara riu agio gatarata kau ndaheo haha ndameririe Cosmo na Cosmo ni ukuga heagwo ni ngwatikirwo ni ndaigua ngirwo ni mbura ni ngwatikirwo mira aca mira tigana nayo iyo ni gugutwara njera ni egocina nyumba gucina nyumba ndingecina kire hekite nigetha ndatigite riko nyumba ikihia ithi waciro mararirikana o haria niki wekite neta gwathite nigetha nyumba yaku ihie nigetha ndatigite riko nyumba githira mwaki ngũkũ ĩgĩthi kũrekia ĩkĩhurutĩra mwaki ĩgĩikia mũrĩngĩti riko mũrĩngĩti naguo ũkĩmunda mbũri ĩkĩhĩra kũu mbũri ĩyo yahĩa rĩ nĩ mwamĩrĩire twamĩrĩire mbũri yahĩrĩire kũu nyũmba twamĩrĩire tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩekirwo nĩ yahĩte yothe mwĩrĩ wothe ĩgathira nginya ĩkoragwo nĩ mwaki igacura ngũkũ nayo ni yahire nginya ngũkũ ni ciahire ciothe ngũkũ mwatwarire ku ngũkũ tutiacionire twayaga makara twekire mũhu nĩ mwaki tukaitwo ndamucokia back to the society no ni kurikia kioho acoka akorwo arikia nja no ndiramumonita uria arathi twagikanira ukaingira uko thaa cigana themwe ukauma thaa cigana themwe gaithari ugathiĩ rĩ gaithari no thire ngĩtũmĩtwo to nginya thiĩ tari ũguo Sade Sade ugacoka ugathiĩ kũ Sade ngacoka ngathi kanitha icikia hau gaithari kana rĩngĩ ũgoka kũ kana ngauka Cimeti oya ũguo nĩguo twarĩkanĩra ũcoke wethe kĩ mũtumia nigetha nĩ mũkorwo aigane aiganĩre no mũkorwo nĩ akena nĩ gũkuona nĩ akena na wĩna nyũmba yaku kũwethe mũtumia mũrugage nĩguo na nĩ wĩyethere ti tũgwethere aca nĩ gwetherwo tondũ ndĩ wĩra-inĩ gũkũ ũrĩkĩmonagĩra kũ ndingĩona mahinda ma kũmona ndũkĩmwethera Facebook buda ĩyo nĩ kũnjethera mũkũnjethera aca iki application ya ũria nĩ ũrenda mũndũ ũria nĩ ũrenda mũthuri nĩ ndĩrenda mũtumia nĩ ũrenda mũthuri nĩ ũrenda mũthuri hau mũthuri ũrenda ciana cigana twana twĩrĩ mũndũ mũirũ mũraihu kana mũkuhĩ twana twĩrĩ mũraihu kana mũkuhĩ mũkuhĩ mũirũ mũndũ mwandĩke kana tarĩ mwandĩke ana tarĩ mwandĩke niĩ nĩ ndĩhotaga kũmwĩra rĩu ona nĩ ndakĩirwo nĩ ndĩhotaga kũmũhe irio na nĩ ũragĩthũkũma mũndũ ũrakĩhota gũkĩroka gwĩra thaa ĩmwe rĩ nĩ mũndũ ũngĩremwo nĩ kairĩtu kawangie karakwĩra kena ciana inya nĩ ũkenda ciana inya ciana inya nĩ no hote ithano aca ithano ndingĩhota ithathatũ thank you utanathiĩ mũno Jimmy rĩu tũraiga andũ moke kũrĩa gwa Promito karibuni inyuothe kwa Promito mũke mũhingũre account kũu mũke twambĩrĩrie kũmwakĩra pole wambĩrĩrie gũsave oro rĩu oro tene nĩ tene wambĩrĩrie kwĩgira na account maũndũ maku moke magĩikaraga wega thank you so much tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũrĩa mũtũhete na no tũgũthiĩ na mbere tũkiũkaga kũmũcera nĩgetha mũkorwo mũkĩmenya maũndũ marĩa mothe tũreka that's for sure Christmas rĩu
hindi yakiambia gukuhiriria Christmas riu ni ambiriria gukuhiriria na riu ni turaugire nginyagia twina offer mundu kwenda offer ya Christmas ambiriria kumenya ora angimiona tene ni tene ugo Christmas riu iguku na ni tugutindikana na ni tukwambiriria kuona ora tugitreat andu aitu na njira ria yagiriire na offer iriho ya ciringi 100 ndakwirie 100 ringi igwo haha uguo no ni mbeca nyingi ungigura muthanga nario Dorcas arauga ari around no ndewe kuhikio ni mundu gwitwo Karitu no enda kuhikio ni Karitu na njuki haria na njuki ari ha njuki ukogeithia andu meha haha njuki mena chairman ukorikiririe koro haha nike turikiririe na njuki chairman akagithania hindi wengi chairman ari na meciria ena maundu maramugia ndaingira handu ha Karitu ethi andu aya mareha mere mageithia mugeithia witagwo atia hena karitu karetwo Jacqueline wa Njiro karaiga ni karakwenda toguo ni urakenda we ukenda mundu rangithurwo atakire nyamu thank you twina njuki haha ni akimugeithia Jimmy no tukinye hau umuthi twina manjuki ni mukumuririkana wina miaka igana njuki ne ndathimito tondu andu ona mundu wanja warika riakwa ni cucu kawira miaka baigana njuki mundu na miaka ta yakwa ni cucu miaka 64 na nduri wahikania tangana saitani wagithirurukire ngiona nduma we wonaga nduma no wende kuhikania mwaka uyu tanathira ni akina coro hena mutumia ina ciana 7 ni ukumwenda ciana 7 ciana 1 nacio ikonyumania nyumania mundu wakwa gitego kire gitaburia kire gitigo kinyambatia na master kire na ciana 7 nawe ndiraigwa acha mundu akona akini mundu atindike yake mundu atindike yake tondu na nyumba ona chairman ati master arauga ndambiriria na 7 atiriri ai mundu okinuthia kareta gokinuthia auga atiriri utige korora mundu tondu no thi wambirie nyumba atheng'ani ambirie nyumba yaku ihate tondu ndagiro ni mbura eka maundu na njira ciaku okay thank you Jimmy, thank you so much. Go horo Jimmy turikiririe. Thank you very much, God bless you. Mugena hwaini okay kuria kwanyu ni hwaini mugena hwaini mwega na kuria kwanyu ni rucini na aria angi ni njui ni thainya tukumwendera wega muno. Asanteni sana tondu wa support ire muheaga Promito na tumucokagiria ngatho muno. Tuonane umuthi hwaini twina show mwaki ya baratha tumana chairman baratha ari maundu aririria magoro muno morogi wa gaturi ni ari horo orogi wa gaturi na ari na cigwa gweta nditu tucemania haria YouTube mwena wa kure kwa Ngugi wa Karanja tuthikiririe chairman mena mundu gwitwo Master ona hena muriga ati kwenda kuhikio ni chairman he mundu renda gukuhikira haha chairman ari miario aria haria ugo chairman toka ndagika imwe tarugama ndagika imwe chairman ndi maroria chairman yeku he ciugo waria cia mataro ci maundu megi moro yo kamwe no ka hoguo ingera itukira hau uguo uka ne uguo chairman witu e haha chairman ari hau ucio chairman yakinya mere hello Jeremia 55. Jeremia 55 arauga niho maundu macio araria morogi kiuria ni atiriri ni to ona ko no ariria maundu macio haria YouTube gitko irathoma thoma mathomere atera gwata taiguo riuga ni majority kira thoma kai mwina haro turathoma gitwene mwena ki kai mwina haro irimo ici good ona faru ndakimurika murogetwo ni agaratia aya chairman uga atiriri ndimahutirio rona hanini na ni aria miario ya goro muno ndio kuria mukuonera muthi andu aria mekwenda guthi kuona tabarira chairman ni uga ni kuri jini ni gutikire gutari ni kuri orogi ku ciothe wewe nacio
Wala kigo ndio mundu na. Ndio mundu. Kaja the bakura ga tamugara wa Kimani. Akwiraga wayo ne kwa honokire na mbeo. Na ebwe. Wayo ne kwa rogire na mbeo. Na nego kuraga no. Ati odongi. Na korwo ndukwa gwitikio guo ri. Yuti na thikana ithu. Agachenda ndawa ira etagwo DDT. Ru ndugukuraga okue. Akorwo ndiraruga ndurakua. Mugatengerania nake ugaitirwo kanyitu maniyo ugakoroka. Ukamemerio waje ukahura na maigwa ugakutehera. Kurenda tacio moragirwo. Ai, kirugo meka go wena, kotaraigwo wena. Kotaraigwo. Wala kia ndwa nyaburuka tia ko wanyonia ndi muiru na hiyo kona ndi muiru ni nikukore tia ko rwate ndi muiru katwe master ndikuteta thoma ibukuru no aigora rirauga Leo macio na maangi maingi tucemania haria mitambo-ini kwa Google wa Karanja ni thaa cigana haria thaa igiri mathaa ma Kenya ciamania ri miario aria ya bata muno andu tuma na ni agutaraga andu horo wa urogi kuria wambiriirie uria uthiaga uria ungihurana naguo na naguo na ari naguo niatuonia ndwakona ibuku-ini ena maundu ta macio atarangĩirie maingĩ muno na arauga ni aguthi na mbere akimenyithagia andu tondu ni ma urogi wiki no waigwa kindu gikuo gitiga kuo gitire kuo no ni njũkĩ ukugaga ati nduri kuo atakiro makire mabuku marauga ni ithu turauga ati ukarania na kiria ona ndaregia mundu ucio ni wira wake urogi weho ucio ni thina wake to ukona ke no muroge acha ona mundu amuroge ri hitha kirogoragwo o ni marogoragwo ndio kirogoragwo kwa reka macio na mangĩ maingĩ tutukane haria hwainĩ na chairman nigetha tuigua gĩtwĩra ũhoro wa ũrogi Habo clinic ĩtagwo Habo clinic kũrĩa Karuri ũhoro ũcio okay ĩtagwo kũrĩa ĩtagwo kũrĩa rĩrĩ kũrĩa Koia Karuri nĩ maruta macio meko tindireka atĩ ona ndawa icio cia habu kareke tuone karamu gaka gaku gatuone gaka nĩ mwana karamu ga chairman nĩgĩcuhĩ gaka Chairman witũ rĩ naye tũmondie baire ya chairman nĩ wendo ya kũgemia thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tutugane haria hwainĩ thank you Jimmy thank you God bless you